Taũni-inĩ ya Thika makiri ma andũ magomanĩte kũndũ gũtiganĩte kwamũkĩra ũteithio wa irio cia thigũkũ ya Christmas kuma kũrĩ mũmbunge wa mbunge ya gĩtarũ kĩa East Africa Yala Maina Karobia. Aikari aya makiuga kũringana na ũritũ wa mũtũrĩre aingĩ matikũhota gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ta ũrĩa mangĩenda. Thigũkũ ĩno ya ihinda rĩrĩ ya mwaka ũyũ nĩ nditũ mũno nĩ gũkorwo gũtirĩ na mbeca na gũtirĩ na mawĩra. Ũguo andũ aingĩ matirĩ na mbeca na andũ aingĩ ona nĩ mararemwo nĩ kũinũka mĩciĩ na gũikara gũkũ. Nĩ kwĩna andũ makũrarĩra tondũ nĩ kũritũ mũno na nĩ kũrĩ na andũ ona matareciria ũhoro wa thigũkũ. Gũtirĩ harĩria kũigana tondũ andũ aingĩ matirĩ ona andũ aingĩ matirainũka thigũkũ. Rĩu makĩũria andũ a wendi mwega na arĩa mena ũhoti gũtambũrũkĩria arĩa matarĩ guoko kwa ũtana. Andũ arĩa marathimĩtwo maririkane nĩimba, angĩkorwo hena nĩimba ũtarĩ na kĩndũ magane kĩrĩa mena kĩo na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Andũ arĩa mena ũhoti wa gũteithia arĩa matarĩ, Ngai nĩ amahutie metĩkĩre gũteithia acio ahũtu, tondũ nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno ahũtu na marabatara gũteithio, ona amwe matinahota gũkinya haha na nĩ ahũtu me nyũmba, na nĩ tũrera Mwathani thengio na tũkoiga nĩ thengio na kũrĩ Karobia nĩ ũndũ wa gwĩciria andũ acio na thigũkũ. Karobia akiuga kwĩna mwĩhoko wa thogora wa mũtũrĩre gũikũrũka na kwagĩrĩra mwaka-inĩ ũkĩte wa 2026. Niĩ ndarora ũngĩrora maũndũ marĩa marekwo akorwo nĩ ta barabara cia kũrĩa Rironi nĩ gwakwo, akorwo nĩ ta barabara ĩno ũraigua ya Nairobi Thika Expressway nĩ cigwakwo na maũndũ marĩa maingĩ. Tuge bũrũri ndwakagwo ro rĩmwe, wakagwo o kahora o ta ũrĩa ona mũtũrĩre witũ twakaga o kahora. So tũrarora mwaka wa 2026 na kĩrĩgĩrĩro kĩnene na hope nene atĩ nĩ gũkorwo wĩ mwaka wa irathimo na mwaka wa umithio thĩinĩ wa maica maitũ twĩta aikari a Kenya. Jesu Kristo angĩragaya ena kĩo na andũ arĩa aikaranagia nao. So nĩkĩo tũkire kũgayana thigũkũ na andũ aya 5,000 a gũkũ gwitũ na nĩ arata na nĩ aikari arĩa tũikaraga nao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.